Yes, karibu sana muno mwiroreri, ngunyite ugeni na hurite kambi imwe kwa imwe kuma itura riuikaine ta Ng'arua, guku ni Kinamba, Naivasha, county ya Naikuru, kuria rucini rwa umuthi muciĩ ũyũ mũrona gũkũ kũrokire gũkorwo aikari a gũkũ magĩũka makiuga atĩ mwene mũciĩ ũyũ akoretwo akĩruga njohi thumu na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũraga anake a itũra rĩrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ aikari a gũkũ makũrokete gũthiĩ mathiko kuona kũrĩ na mwanake ũrarĩkĩtie gũkorwo agĩgĩkua, na gũkĩrĩkana njohi ĩrĩa arakoretwo akĩenderio nĩ mũthuri mwene mũciĩ ũyũ nĩyo ĩtũmĩte akorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Na oho nĩ twakorwo tũgĩtarĩrio atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ kũrĩ mwanake ũngĩ ũrĩkirie gũkorwo agĩgĩkua. Na thutha wa aikari gũkorwo makiuma mathiko mũthenya wa ũmũthĩ, marũrũngana othe moka makorwo magĩita indo ciothe cia nyũmba ĩno, ciakorwo cigĩgĩcinwo. Toguo ũrakĩona mwena ũrĩa nĩ kũrĩ na mwaki mũnene mũno ũrĩa indo cikorirwo cigĩgĩcinwo cia nyũmba ĩno, na gũkiuma na nyũmba ĩngĩ kũrĩa mũthuri ũyũ aragĩkoragwo agĩkĩrugĩra njohi, na yagĩkorwo ĩgĩgĩitwo yothe na nyũmba ciothe ciakorwo igĩgĩcinwo. Nĩ ngwenda ngorwo ngĩaranĩria na ũmwe wa arĩa maima gĩikaro-inĩ gĩkĩ mathaa ma rũcinĩ rĩrĩa mwaki ũyũ ũkorirwo ũgĩakanio na rĩrĩa mũthuri mwene mũciĩ ũyũ agĩkorirwo agĩkĩingatithio mwena ũyũ. Karibu sana. Ngwenda ũkorwo ũkĩndarĩria marĩtwa maku na ũkĩnjĩre kana ũgĩikaraga mwena ũyũ. Karibu. Thengiũ mũno mwĩrori, haha marĩtwa njĩtagwo Wawerũ wa Digital, na nĩ ngũhotete gwĩkinyia gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, na gwagĩtuĩka tũgagĩcanjama, na thutha ũcio nĩ kumĩrire ngũĩ na ngahĩha, gwatuĩka mũthuri mwene gũkũ nĩ akoretwo akĩrugĩra njohi gũkũ, akenderia anake a itũra, na aingĩ matuĩka nĩ arĩa mahurũkĩte, matuĩkĩte na ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gwatuĩka kwĩ mwanake ũhurũkire na kwĩna ũngĩ ũratuĩka wa itũra ũhotekete nĩ njohi o ĩno. Ĩĩ. Koguo nĩ ta kuga anake acio othe makuĩte, njohi ĩrĩa manyuaga manyuaga mendeirio nĩ mũthuri mwene mũciĩ ũyũ. Ĩĩ, mendio nĩ mũthuri mwene mũciĩ ũyũ, na nĩ ũhoro mwĩkĩre mũkonde, na nĩ atuĩkire wa kumbuthũrwo na ndakanoneke itũra rĩrĩ nĩ aikari a itũra rĩrĩ, na atuĩka wa gũthiĩ na gũtuĩka nĩ egũtũngĩtio mbara njũru mũno mena mũtumia mauma nake itoĩ kana nĩ mũtumia wake, na maũndũ nĩguo makĩhanire mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩĩ, ũguo nĩguo gũkĩhanire. Na ngũrie kĩũria, hihi nĩgetha mũthuri ũyũ akorwo akĩvamiĩrwo nĩ ũndũ ũrarĩ mũbange kana andũ gũthire atĩa nĩgetha andũ othe mekore thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ? Yes, nĩ ũndũ ũrarĩ mũbange tondũ nĩ ndaiguĩte ngaĩ nĩ nguiguĩte ngahĩha rũcinĩ gũgĩbangwo mathiko matanambĩrĩria, nĩ nguiguĩte atĩ marĩkia mathiko nĩ megũtuĩka a kũthiĩ gũkũ, no ndũkuonekana tondũ uma serious, no thutha-inĩ after mathiko andũ angĩ megũthiĩte macoka marũrũngana marĩ othe, megũthiĩte taũni marogotana moka o nginya gũkũ, makamũkorerera gwatuĩka oneka nĩ akiuma na gũkũ mahuti-inĩ, itoĩ kana nĩ njohi auma kũhitha kana nĩ ndũ, no gwatuĩka nĩ njohi auma kũhitha, tondũ mũico mũico augire ndarĩ na njohi enayo kwa ihinda rĩrĩ. Ĩĩ. Na gũkũ thĩinĩ nĩ tuona indo nyingĩ nĩ ciakorwo cigĩcinwo, kwĩna itangi rĩa maĩ, kwĩna mĩtũngi, nĩ kuonekanire njohi o yothe gũkũ thĩinĩ kana? Ndikuga kwĩna yonekanire, no o ta ũrĩa indo ici icinirwo nĩ indo ciake cia njohi mwena ũrĩa mwena nĩ mũrakĩona, cicinirwo ciothe, na nĩ indo ciĩna evidence ya njohi nĩ ararugaga, yes, nginya mathuburia mauma kuo nĩ macinirwo ciothe na ingĩ nĩ ciatuĩka cia gũkuo nĩ arĩa magĩkua. Ĩĩ. Wow, mwĩrori, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, na ũcio nĩ ũmwe wa ũrĩa ũkiuma gũkũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma gũgĩkoragwo magĩgĩthiĩ na mbere rĩrĩa ndũgakorwo ũgĩthiĩ rĩrĩa kana mwene mũciĩ ũyũ akorirwo agĩgĩcinĩrwo nyũmba yake. O toguo ũrakĩona gũkũ thĩinĩ ona thaa ici, mwĩroreri, kũihũire mwaki thĩinĩ wa nyũmba ĩno, indo no irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩgĩcinwo, na ndirakĩmenya kana mũthuri ũngĩ ũkĩrĩ haha no etĩkĩre gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ. Ngona tarĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ, agĩkorwo agĩgĩtũgeithia na agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ mahana. Kwerwo atĩa, baba? E, mzuri sana. Mimi ni Mswahili. Nitakusikia. Aha. Mimi naongea Kiswahili. Pole sana. Kwanza kabisa watu wanasema wakimkataza kupikia pombe mahali, akihamishwa hapo anaenda kwingine, anapikia watu pombe kwingine tena tena, wakimkuta huko anaenda kwingine. Sasa watu wakasema wamechoka na yeye. Mimi vile huwa nasikia, mimi sio mkaaji wa area hii, lakini na huyo mzee si mgeni kwangu, ni mtu ambaye namjua, lakini watu wamesema wamechoka na yeye, wameamua wamtie ati adabu ili labda akomekome kiasi. Hivyo ndio watu waliamua. Kwa hivyo kulingana na wenyeji huku wanasema kwamba huyu mbaba alikuwa ametoka eneo zingine akakuja hapa. E, vile vile mimi namuona, ninaona hii si wa huku na naamini ni mtu wa labda wagatanga Thika kule. Vile vile nafikiria tu, sina ukweli, lakini naona ni mtu wa mbali, si wa hapa. E, Na kuna watu maybe wako na wanajua kwenye alikuwa ametoka na alikuwa ametoka kwa sababu gani? Sidhani kama wanamjua. Mahali ametoka ile vitu alifanya huko. Sidhani kama wanamjua. Manake ni mbali kule. Upande wa Thika ni mbali ukilinganisha na hapa Naivasha. Tukiangalia nyuma yetu tunaona kwamba kuna nyumba mpya ambayo inajengwa. Does it mean hii nyumba ama mwenye hii nyumba hakuwa amekaa sana huku juu tunaona ndo walikuwa anajenga hii nyumba? Okay, alikuwa akifanyia biashara mahali pengine hapo katikati ya maduka pale Kinamba, hiyo inaitwa Kinamba. Na akijenga kwake hapa ni kwake. Amenunua. Sasa kulienda aje? Maybe unaweza tuelezea, nyinyi kama wenyeji huku mliamua aje lazima leo huyu atoke huku? Labda watu walikasirika sana. Wakaamua sasa kumwangalia na macho makali mawili namna hii. Wakasema sasa leo lazima wamfunze adabu. Ni watu walikasirika. Unajua raia wakiamua ameamua. Hakuna askari ama polisi ambao waliweza kufika hiyo wakati? Sasa askari inasemekana anawadharau vile watu wanasema. Mimi nikusikia tu. Yeye tuseme alikuwa rafiki yangu. Ni rafiki zangu hao. Lakini mimi sisemi ati vile mimi najua, lakini vile nasikia watu. Umeuliza namna gani by the way? Nimeuliza, tuliona alikuwa Maanake nimechanganyikiwa. Tuliona alikuwa akichapwa sana. Yes. Hakuna makarau ambao waliweza kufika ili kumuokoa. Oh, mambo ya makarau ati anawadharau. Hawawezi wakakuja. Kwa hivyo hakuokolewa na makarau wakati alikuwa anachapwa leo. Inasemekana anadharau watu. Unajua ukiwa na pesa nyingi hata tunaweza kukushika nyara saa hii kama mnishike. Kwa hivyo yeye anajua kwamba ana pesa. Kwa hivyo hakuna mahali anasapelekwa, hivyo ndio watu wanasema. Mwisho mwisho walienda wapi? Maanake tunaona hakuna mtu hapa ndani. Sasa inaonekana vile walichapwa. Si sasa wamesema wawachape ndio wapate adabu. Si sasa inaonekana wamekimbia ama kutoroka. Ndio. Wow, shukran sana, nimefurahi sana. Na mwirori uguo niguo maundu makihana ni wakĩigua atĩ nĩ makĩrĩkirie gũkorwo magĩkĩingatithio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana itũra rĩrĩ, kuona njohi ĩrĩa agĩkoretwo agĩkĩruga nĩ njohi ndũrũ, nĩ njohi ngananie mĩkana, kana ndutĩre mũkana, na anake nĩ magĩkoretwo magĩkua na gĩkĩro o kĩa igũrũ mũno mũno makĩria. Ndiakĩmenya hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na andũ angĩ hihi, arĩa magĩkoretwo mehereirwo nĩ anake arĩa magĩkoretwo manyuĩte njohi ĩno na makorwo nĩ muoyo yao. Ngũririkanie niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na tuma na mũndũ ũĩkaine ta Kikuyu Star kana DPP wa Kikuyu Star TV, nĩ tuma na mũndũ ũĩkaine ta Chuma Moto ũndũ ũmwe na Patson TV. Ngũririkanie o rĩngĩ tũhũrĩte kambĩ kũndũ kũĩkaine ta Kĩnamba gũkũ nĩ Naivasha County ya Naikuru, kũrĩa mũciĩ ũyũ toguo ũragĩkorwo ũkĩona thutha wakwa, nĩ gwakanĩte mwaki mũnene mũno, na nĩ thutha wa mũthuri mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo akĩruga njohi ngananie njohi ndutĩre mĩkana gũkorwo akĩhũrwo na kũhamũrithio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thutha wake gũkorwo agĩkĩruga, kana agĩkĩruga njohi ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩnina anake a itũra rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho. Na mwĩroreri, ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa mwene mũciĩ ũyũ aragĩkoragwo ĩgĩaka, na nĩ ĩrakĩonekana nĩ nyũmba nene, kuona nĩ nyũmba ya ngoroba na ĩkĩrĩ na rumu nyingĩ mũno gũkũ thĩiniĩ. Na rĩrĩa aikari arĩa mauma na matũkũya na marakara maingĩ mokire, nĩ makorirwo makĩmũhamũrithia, makorwo makĩmũhũra mbara ndungu, na ona magĩkorwo magĩkĩruta indo ciake iria ciothe irakĩrĩ thĩiniĩ wa nyũmba ĩno. Na aikari magĩkorwo makĩruta indo ciothe cia nyũmba ĩno magĩcicinaga thĩiniĩ wa mwaki ũrĩa magwakĩtie mũnene mũno mũno makĩria. Na ona gũkũ thĩiniĩ wa nyũmba ĩno nĩ kũrakĩonekana, gũkiuma na indo nyingĩ, gũkiuma na cuba nyingĩ, ona itangi nene rĩrĩa aragĩkoragwo agĩkĩringĩria njohi ĩno. Na toguo ũragĩkĩona gũkũ thĩiniĩ mwaki no ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩgĩakio, na gũgakĩonekana, ona mĩrango na ndirica iria cikiuma kuo nĩ ikĩrĩkirie gũkorwo igĩkũrwo ciothe nĩ aikari arĩa mauma na matũkũya na marakara maingĩ mũno. Na kũringana na amwe a arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao, magĩkorwo magĩtarĩria atĩ mũthuri ũyũ nĩ akoretwo akĩruga njohi gwa kahinda, na ona thĩiniĩ wa nyũmba ĩno ĩrĩa nĩ nene, nĩ kũrakĩrĩ na rumu nyingĩ, na kũrĩa athuri na anake arĩa maranyuaga njohi maragĩkorwo magĩgĩikara, magĩgĩteretanga magĩkĩnyuaga njohi ĩno. No aikari maiga ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico mũthuri ũyũ gũkorwo agĩkĩmĩendia, kuona magĩkorirwo magĩkĩmũhũra na agĩkorwo akĩhamũrithio thĩiniĩ wa itũra rĩrĩ, rĩrĩa aragĩkoretwo agĩgĩikara kwa ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna. Na no kũratuĩka atĩ anagĩkorwo agĩkĩendia njohi ĩno matũra mangĩ, agĩgĩkorwo agĩkĩingatwo, kuona njohi ĩrĩa akoragwo agĩkĩruga nĩ njohi ĩkoragwo ĩgĩkĩnina andũ. Mwĩroreri, tũthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Kĩnamba gũkũ nĩ Naivasha, kũrĩa gũkiuma na thigithanio nene mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thutha wa mũthuri ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩruga njohi ngananie kana njohi thumu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũraga andũ. Na kwa ndagĩka ĩno nĩ ndĩkĩtie gũcemania na ũmwe wa arĩa maima mũciĩ ũcio na ona maima na mathiko thutha wa mwanake wao gũkorwo agĩkĩhurũka. Na haha toguo ũragĩkorwo ũkĩona, haha nĩho mwanake ũcio akĩrĩkirie gũkorwo agĩkĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrona agĩtagwo Charles. Karibu sana, ngwenda wambe ũkĩndarĩrie marĩtwa maku na ũtũtarĩrie gũkũ wega nĩkũ. Ĩĩ, niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Ann Karanja, na gũkũ tũrĩ nĩ Gĩtuamba. Na ithuĩ nĩ tũrakarĩte mũno na twĩna kĩeha kĩingĩ nĩ gũkorwo atĩ tũtirathika andũ aitũ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya Ngai. Tũrathika nĩ ũndũ wa njohi ĩrarugwo nĩ mũthuri ũrarĩ na ũratũrĩte Kĩnamba, arahũrwo nĩ andũ a Kĩnamba, arathamio, araumio Kĩnamba, arathama, arathiĩ Karatĩ. Karatĩ Fabish wa kũu, cibũ wa kũu Fabish akĩmũingata, amũingata ningĩ agĩthiĩ agĩkombora Nyondia, akĩingatwo Nyondia, agĩthiĩ agĩkombora na haha rũgongo handũ ha Catholic na haha rũgongo, aingatwo na kũu okire kũrugĩra njohi mũciĩ, mũciĩ gĩcagi-inĩ gitũ kũrĩa kwĩna ciana, ciana citũ ithirĩte na itirathira nĩ kĩndũ kĩngĩ, irathira nĩ njohi ici. Na njohi toguo wauga mũtangathi ti kũrugwo ĩrugagwo, nĩ kũringio. Maĩ mekĩragwo mũtũngi, we ũgekĩrĩrwo wĩ taster, we nĩwe taster, ũ taste njohi ĩyo, ũnjĩre kana kĩndũ kĩraringio thaa icio no kanyua, we no ũkorwo wĩ muoyo. Ta rĩu ũyũ brother ũyũ mũrona ahurũkĩte haha, ũyũ ndĩna ruo rũingĩ mũno, tondũ Sunday ĩyo arĩ mũrwaru okire akĩnjĩta akĩnjĩra nĩndĩraturwo nĩ nda. Ngĩmũria nĩkĩ ko ũragerete njohi-inĩ, akĩnjĩra ĩhĩ, ndaretĩkĩraga kuga nĩ agerete kuo tondũ nĩtũramũkanagia. Na rĩu rĩrĩa okire ngĩmwĩra ta hũmũka mĩhũmũ yume njigue kana nĩ uma kuo. Ahũmũka ndaiguire akĩhũmũka njohi, ngĩmwĩra njohi ĩno nĩ ĩgũgũtuanga mani. Akĩnjĩra ndĩngĩmũtuanga anyuĩte matukũ maingĩ, na njohi ĩno nĩ ĩramũherithĩtie biũ kuga tosha. Na rĩu hĩndĩ ĩyo Sunday ĩyo arwarĩte ndamũririe nĩ ũkũrĩa, nĩ arĩire irio na agĩtinda mũthenya wothe e mwega, no nĩ ahũmaga kĩhũmo kĩngĩ gĩtangĩrĩrwo, ũtangiuga arahũma nĩkĩ, kumbe ahũmaga nĩ ũndũ mani nĩ maitĩku, na matinaitĩka atĩ nĩ kwaga kũrĩa, maitĩka nĩ kũnyua njohi ici njũru. Njohi kwanza, na njohi ndĩraigua nginya ĩretwo gathuri ngui, itoĩ kana nĩ gathuri ngui tondũ nĩko karakĩũraga andũ kana karetagwo gathuri ngui nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa, ndingĩmenya rĩtwa rĩu. Mũthuri ũyũ athire arĩ o mũrwaru anyitĩrĩire nda ũguo acuhĩtie nda, athiĩ ateng'ere kwa mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ atuĩkĩte gĩko gĩtarĩ kĩega ona hanini, tũtikenete na tũtinakena, na nĩkĩo tweka gĩko kĩu muona kĩu twagera kũu ngero ĩyo, tũtinagera nĩ gĩkeno gitũ. Ona kwĩna mwanake ũkumĩte Kĩnamba okĩte atĩ mamu wao atũrĩte kũu anyuaga njohi ĩno. Njohi ĩno ĩroraga atumia, ĩkoraga athuri, ciana nini, nginya ona gũkũ tũtirĩ na rũciũ rwitũ. Ona nĩ tũramenya atĩ rĩu kumanagia haha, okorwo nĩ egũcoka gĩcagi gĩkĩ, ithuĩ nĩ twathira na tũtirĩ na ciana rĩngĩ. Na haha itũra rĩrĩ rĩa Gĩtuamba kwĩna mwanake wĩna thikũ 3 nyũmba, na ndakomete nĩ kwaga atĩ kũrĩa kana kũnyua, akomete nĩ kũnyua njohi ĩno, ningĩ mani namo marorete kũgwa. Nĩ ithuĩ twĩna kĩeha, rũcinĩ ningĩ nĩ twĩrirwo nĩ gũkuire ũngĩ. Njĩra itũra rĩrĩ kana no mũkorwo mwĩna thayũ na no mũikare nyũmba mũkirĩte atĩ mwetereire atĩ mũndũ ũcio oka kweherio nĩ thirikari. Niĩ nĩ ndũgamaga na nyumba kumi, ndĩ mũtumia kana mũthuri wa nyumba kumi. Nĩ ndũgamĩte na nyumba kumi matukũ maingĩ, nĩ tũgeretie tũgathiĩ na kũu na kũrĩa kũngĩ, no tũtironete ũteithio. Ithuĩ nĩ tuonire twĩteithie na nĩgetha tũhonokie itũra ritũ na tũhonokie ciana citũ. Na niĩ nĩ nguga nĩ mweka wega mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra, tondũ rĩrĩa mũgũtangatha mohoro maya nĩgetha harĩa hangĩ egũthiĩ aretwo maka, ndigwĩtigĩra ngiuga ũguo, aretwo maka, harĩa hangĩ egũthiĩ nĩ twageria kũmũturatura, nĩ tũmũturaturĩte, twagirio nĩ athuri arĩa magĩthiaga kũhurũka kuo hwaĩ-inĩ, no mamenya atĩ twahurũkia ũyũ nĩ tũkwaga gwa gũthiĩ. Ithuĩ nĩ twageria harĩa tũkũhotete na nĩ twamweheria gũkũ itũra rĩrĩ, na acoka no tũkuoya ikinya. Na nĩ thengiũ. Mam, ndaigua watarĩria atĩ mũthuri ũyũ nĩ aumĩte matũra maingĩ akĩingatagwo, agathiĩ kũrĩa kũngĩ akaingatwo thutha wa kũruga, kana watwĩra nĩ kũringia agĩkoragwo akĩringia njohi ĩno. No nyende hihi ũkorwo ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, thutha wa ona inyuĩ aikari a gũkũ gũkorwo mũkĩmenya nĩ aingatĩtwo matũra macio rĩ, andũ manahũra riboti ĩno kũrĩ borithi kana borithi matianoka kũmũnyita tondũ watwĩra arakoragwo akĩmĩthondekera gwake nyũmba? Nĩ nguga aranyitagwo nĩ athiĩ ona aburugwo kũrĩa rĩ, twatigagĩrĩra nĩ akuo nĩ athiĩ, no inyuĩ mũkĩrĩkia kwehera mũndũ ũcio e gwake. Koguo mũndũ ũcio ararĩ na mbia nyingĩ, nĩ arageretie wĩra ũcio wake, nĩ ararutĩte, nĩ arutĩte matukũ maingĩ. Ona nyũmba ĩyo tũkĩmomora, nyũmba ĩyo yuma na cuma kuma thĩ nginya igũrũ, atĩ ũndũ mũtangĩũka mũinainie nyũmba ĩyo mũgũithie. Koguo ti atĩ tũtiĩrĩte thirikari, nĩ tũgeretie kuga ona kĩnamba kũu gwatharirio ti raia matharirie matarĩ na thirikari, thirikari yarĩ o kuo. Rĩu nĩ tũrarigagwo atĩrĩrĩ, maraga kũmweheria gũkũ tondũ nĩ mũciĩ gwake kana nĩkĩ kĩratũmaga mage kũmweheria? Hau nĩ tũrarigagwo mũno. No nĩ tũĩ nĩ kũgeragwo rungu, ndigũtiga kuga ũguo, nĩ kũrĩ arĩa mokagĩra rungu, magoka makoya kĩrĩa maroya tondũ mũndũ ũcio ti kuga atĩ nĩ thirikari ĩtoĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya cibũ nginya arĩa angĩ othe nĩ moĩ. Kũndũ kũu nĩ tũribotete tũkariboti, tondũ tũrathiaga o tũkariboti, tũgathiĩ nginya taũni borithi tũkariboti no gũtirĩ ikinya rĩroyagwo. Na nĩkĩo ithuĩ tuoya ikinya rĩu. Koguo nĩ ta kuga ona rĩrĩa inyuĩ mũkorirwo mũkĩoya ikinya rĩa gũkorwo mũkĩmũhũra na kwananga indo icio ciothe rĩ, gũtirĩ hihi watho umire kana thigari matinakorwo magĩũka nĩgetha gũkorwo hihi makĩrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Moka later ũhoro ũcio tũrĩkĩtie tondũ nĩ moĩ kĩrĩa tũgwĩkaga, ti atĩ matiũĩ, ona riboti nĩ moima nayo, no moka thutha. Ona thigari nĩ itwĩraga atĩrĩrĩ, rĩkĩriai tũgĩre kĩimba. No rĩu ithuĩ twagire kũrĩkĩria nĩ athuri arĩa maima ho magiririe, tondũ nĩkuo mahurũkaga. No nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria gũkũ aikarĩte ihinda rĩigana atĩa na akoretwo akĩruga njohi ĩyo kwa ihinda rĩigana atĩa? Nĩ arugangĩte nĩ matukũ maingĩ, ndingĩhota kũmenya nĩ matukũ ta maigana atĩa, no ta mwaka ũcio ũngĩ wothe rĩ, akoretwo gũkũ. Ĩĩ. Wow, nĩ ngatho mũno. Na hihi no nyende ũkorwo ũgĩgĩtũma ndũmĩrĩri hihi kũrĩ thirikari ona ya county ĩno kana ya gĩikaro gĩkĩ gũkũ nĩ Gĩtuamba, Naivasha, ũkorwo ũgĩgĩtũma hihi ndũmĩrĩri yaku kũrĩ thirikari na ona athuri kana andũ arĩa angĩ magĩkoragwo makĩruga njohi ta ĩno ĩratuĩka ya kũnina ciana. Ĩĩ niĩ nĩ nguga nĩ ngũtũma, nĩ nguga thirikari ĩrĩa twĩnayo yoye ikinya nĩ gũkorwo atĩ ciana ici citũ itirakua atĩ nĩ mĩrimũ, cirakua nĩ ũndũ wa njohi ici njũru, njohi ici iranina ciana, na nĩ waigua njohi ĩno ti, anga ĩretwo atheno anga etheno ndiũĩ gĩthũngũ. Ithano. Ithano. Njohi ĩyo ti njohi ya kũnyuo nĩ andũ, na mũndũ ũcio ona njiguaga rĩrĩa arĩa mathiaga kuo maugaga we ndanyuaga ĩyo araringia. Okaga na yake no agaikara nao hau metha-inĩ makĩnyua. Koguo thirikari ĩno itũ nĩ tũkũmwĩhoya twĩnyihĩtie, mũgerie gũtwehereria njohi ici. Tuonaga Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ makĩoya ikinya na magathiĩ magaita thirikari, no ithuĩ gũkũ gwitũ tiga rĩu hĩndĩ ĩyo makarateng'eranirio nake, tũtionete mũndũ ũngĩ na njohi ĩno bado nĩ ndĩraigua kũrĩ o angĩ mathondekaga kĩnamba arĩa tũtoĩ nĩa. Koguo na tweheria maka kũrĩ o angĩ, tũkwĩhoya thirikari ĩno itũ tafadhalini mũtũnyitĩrĩre tondũ ciana citũ nĩ tũrenda rũciũ rwitũ, tũtikwenda rũciũ rwitũ rũhuke. Ĩĩ. Wow, na ngĩgũcokia thutha hanini tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, hĩndĩ ĩno mwakorwo o mũkĩruta indo na mũgĩcinaga kũrĩa nyũmba ya mũthuri ũyũ ũretwo Maka rĩ, nĩ mũkorire kwĩna njohi kũu thĩinĩ kana? Njohi nĩ egũthamĩtie tondũ onake aima o gũkũ mathiko-inĩ. Nĩ aiguire gũgĩtangathwo tondũ ahunjia nĩ maugire ũhoro ũcio, mauga mũndũ ũcio ndabatiĩ gũkorwo e gĩcagi-inĩ. Nĩ aikare na kũu okorwo nĩ mataũni-inĩ aikare na kũu no ti gĩcagi-inĩ nĩ ekũnina ciana. Gwatuĩka mwarĩkia haha, ikinya rĩrĩa mũraugĩte, nĩ tũraugĩte nĩ tũkuoya ikinya rĩrĩ. Matwĩra tuoye ikinya tũgerie ũrĩa tũgwĩka. Koguo mũthuri ũyũ tũcemanirie, andũ magĩthiĩ kuo tũcemanirie nake akiuma na kũu gĩthaka-inĩ akĩinũka. Koguo twauma haha nĩ oire macini, nĩ arĩ macini na nĩ twageria kũmĩetha tũtinamenya ngwĩciria nĩ harĩ nduthi akĩneire ciambe cieherie. Tũkorire magĩcoka na mũciĩ mena mũtumia wake. Nĩ kũmaanica indo icio ciuma kuo nĩ gũthamia athamirie. No twamũhũra twageria kũmũhũra etĩkĩre kuga ahenania ndendagia. Na ithuĩ twĩna ma na twĩna ũira na nĩguo ũyũ atĩ nĩ endagia na ndarĩ atiga. Mũthia mũthia mũtumia acokire gũthiĩ mwena ũrĩkũ? Mũtumia ahũrwo tondũ tũtigirwo tũgĩita indo, tũtinamenya aguthũkĩire athiĩ nakũ. Ĩĩ. Ĩ mũthuri nake athire kũ? Mũthuri nake agĩrwo nĩ nduthi, nduthi yoka ihenya tũtanamenya nduthi na kũrĩa yuma, agererio nĩ anake nyunjurĩ wa nyũmba tuonire nduthi ĩkĩũmbũka ona ĩkũmbũka no wĩcirie ĩrombũkĩra rĩera-inĩ. Wa poleni sana na hihi no nyende ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩria mũthia mũthia thutha wake gũkorwo agĩthiĩ aikari matigwo magĩcina nyũmba matuire atĩa? Matuire nĩ gũgũcokwo oro kuo tũtigũtiga nginya mũndũ ũcio ahakikicwo nĩ aima itũra rĩrĩ. Ĩĩ. Wow, nĩ ngatho mũno na njuge nĩ pole sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtigwo nĩ your brother na ona acio angĩ marĩ ũrĩa ũratwĩra nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩhurũka. Mwĩroreri ngũmenyithie maya nĩmo maumĩrĩra ma njohi ĩyo ĩratuĩka nĩ njohi ngananie, njohi thumu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnina andũ. Nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka matũra maingĩ kuma Mũrang'a no ũmũthĩ aikari a gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Naivasha Kĩnamba makorwo makĩoya watho moko-inĩ mao nĩgetha gũkorwo hihi magĩkĩhamũrithia mũndũ ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩruga njohi thumu thutha wa gũkorwo mwanake ũyũ akĩrĩkĩtie gũkorwo akĩhurũka na kũrĩa ũngĩ tũratarĩrio nĩ akorirwo akĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ. Niĩ ngũmenyithia njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na tuma na mũndũ ũĩkaine ta Kikuyu Star wa kuma kũrĩa wa DPP wa Kikuyu Star na tuma na mũndũ ũngĩ ũĩkaine ta Wawerũ wa Digital. Nĩ ngatho cia mwanya. Macio mothe mahanĩka, ũguo nĩguo gwakĩhana, atĩ nĩ tuma na kĩhuhũkanio kĩnene mũno gũkũ, thutha wa mwene gũkũ gũkorwo akĩruga njohi thumu ya kũraga ciana na athuri aitũ a itũra rĩrĩ na atumia. Na nyũmba ĩno mũrona haha ũguo, nĩ amĩtuĩte nginya gĩtumĩro kĩa waganu. Na akendia nginya njohi makĩria na mũno mũno nginya marũnjingi gũkũ. Andũ mena matũkũya na marakara maingĩ mũno mũno maroka mũciĩ-inĩ ũyũ, maiga no nginya mamũnyite na magerie gwetha njohi ĩyo thumu. Nĩ kuonekana mĩtũngi ya njohi na ciĩtagwo sanitizer na maethano, na mũingĩ nĩ wakorwo ũgĩcina maũndũ macio mothe, mũingĩ andũ a itũra rĩrĩ rĩothe. Na ũndũ ũyũ wahanĩka thutha wa kũraga ciana citũ nyingĩ mũno mũno itũra rĩrĩ, tondũ kwĩna anake aitũ mahurũkĩte tondũ wa kũnyua njohi ĩno thumu. Ona ũmũthĩ rũcinĩ tũrokire rũcinĩ tene mũno, gũthika ũmwe witũ etagwo Charles Macohi, na mũingĩ warĩkia ũhoro wa mathiko, manyitana hamwe maiga no nginya moke gũkũ, nĩguo mahote kũrora njohi ĩyo kũrĩa ĩrugagĩrwo. Na nĩguo andũ mokire gũkũ, mũingĩ wothe, na mageria gwetha njohi ĩyo, na makora mwene na mũtumia mauma nake gũkũ. Nĩ twageria mũno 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 kũmũthara, no mũingĩ nĩ uma na matũkũya maingĩ mũno, na nĩ matigĩrĩra atĩ gũtirĩ njohi yatigara gũkũ, na gũtirĩ ona macini cia ũthondeki wa njohi ĩyo thumu. Wonekana gũkũ. Koguo no njokerie mũingĩ mũno ngatho tondũ wa kũnyitanĩra, tondũ nĩ tũgeretie mũno mahinda maingĩ mũno mũno, mũndũ ũyũ agathitangwo gwa thigari, ona agatwarwo kĩanda Naivasha town, tũkageria mũno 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 kũmuoera makinya, no athiĩ kũrĩa na wiki igĩrĩ agacoka gũkorwo akiuma. Ũmũthĩ andũ maiga nĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ, na matua matua no nginya makinye gũkũ. Koguo ndĩmũhoe mũno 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 mũthiĩ na mbere kũnyitanĩra gũkũ, na mũno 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 kũgitĩra na gũthaitĩra itũra rĩrĩ ritũ. Asante sana. Huyu mzee anaitangwa Omaka alikuja akaua guka yangu juu ya hii pombe yake, nami nikasema leo ni leo, msema kesho muongo. Tumekuja tukachoma hii nyumba yake, na kwa sababu ya hasira ambayo nilikuwa nayo mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao tulikuja tukachoma hii nyumba, na kwa sababu ya hayo, asanteni sana. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Hannah Nyambura, ngũkĩte itũra mathiko itũra rĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa njũkire mathiko mathira, gwagĩtuĩka he mũthuri ũrĩa ũratũmire mwanake ũcio akue, ndona andũ nĩ moka na niĩ ndaiga njũke, rĩu ndagĩũka nĩguo ndagĩkora andũ magĩcina gwake, ĩĩ na gwakwa nĩ harĩa gĩthĩnjĩro-inĩ. Mwĩrori nĩ wakĩona ũrĩa nyũmba ĩkĩigana. Ta njeterera tũthiĩ tondũ niĩ ndĩraigua guoya nyũmba ndĩkamomoke ndĩ gũkũ thĩinĩ. DPP, hebu angalia juu yako hapo hapa. Chuma kũndingĩkĩra rĩngĩ. Wega. Wahĩra gwa caitani ũguo. Alikuwa anauza hizi zote ama zilikuwa chupa za kuwekea? Koko kauma gacuba ngui ta cicinirwo ici iria mahĩndĩ. Yes, ũguo nĩguo gũkĩhanaga mwĩroreri. Ũyũ ũrarĩ mũgũnda wake wa nyanya, ah, wa waru. Wĩna tũnini. Nĩkĩo ũrĩa ũnyua ũkarĩo nĩ mũtwe. Nĩ karigĩka mũno kanyũmba gaka ka mundio mwaki rĩ kahũra ndibei nyingĩ andũ marigwo karuta mwana. Wagetia okorwo nĩ ũgũthingwo ndũngĩthingwo mũno. Ndĩrona kũihũire mwaki nginya na gũkũ. No ĩgwe we ĩno ona mwena ũrĩa ũngĩ ndakora kwĩna mwaki taki. Ĩho ĩno Nyũmba ĩno ũguo yatũkĩte rugarĩ rĩu ndĩ na ũtũro nyũmba ĩyo. Kuma na nginya matumbĩ gũkũ. Kwĩna nginya igũrũ gũkũ. Ũka. Gũkũ nĩkuo maraikaraga? Ndĩbũrĩ. Gũkũ nĩkuo ĩrarugagĩrwo? Kai. Ĩ? Kai, hii nyumba ni kubwa. Kai. Mwĩrori nĩ wakĩona ũrĩa nyũmba ĩkĩigana. Ta njetera tũthiĩ tondũ niĩ ndĩraigua guoya nyũmba ndĩkamomoke ndĩ gũkũ thĩinĩ. DPP, hebu angalia juu yako hapo hapa. Chuma kũndingĩkĩra rĩngĩ. Wega. Wahĩra gwa caitani ũguo. Alikuwa anauza hizi zote ama zilikuwa chupa za kuwekea? Cuba ciuma kanyũmba gaka gothe. Kau gothe kauma ga cuba? Ona ngui cikũigĩtwo cia kũrangĩra cuba. Ngui. Ta cicinirwo? Cio hingo iria ciathiĩ. Ĩ ici iria mahĩndĩ. Icio no anga maigĩtwo ciacio. Aca nyama cia ngui. Yes, ũguo nĩguo gũkĩhanaga mwĩroreri. Ũyũ ũrarĩ mũgũnda wake? Wa nyanya? Ah, wa waru. Wĩna tũnini. Nĩkĩo ũrĩa ũnyua ũkarĩo nĩ mũtwe. Nĩ karigĩka mũno kanyũmba gaka. Kamundio mwaki rĩ. Kahũra ndibei nyingĩ andũ marigwo. Karuta mwana. Wagetia okorwo nĩ ũgũthingwo ndũngĩthingwo mũno. Kwanza kabisa watu wanasema wakimkataza kupikia pombe mahali akihamishwa hapo anaenda kwingine, anapikia watu pombe kwingine tena tena, wakimkuta huko anaenda kwingine. Sasa watu wakasema wamechoka na yeye. Mimi vile huwa nasikia mimi sio mkaaji wa area hii, lakini na huyo mzee si mgeni kwangu, ni mtu ambaye namjua, lakini watu wamesema wamechoka na yeye, wameamua wamtie ati adabu ili labda akomekome kiasi. Hivyo ndio watu waliamua. Kwa hivyo kulingana na wenyeji huku wanasema kwamba huyu mbaba alikuwa ametoka eneo zingine akakuja hapa. Vile mimi namuona, ninaona hii si wa huku na naamini ni mtu wa labda wakatanga Thika kule. Vile nafikiria tu, sina ukweli, lakini naona ni mtu wa mbali, si wa hapa. Na kuna watu maybe wako na wanajua kwenye alikuwa ametoka na alikuwa ametoka kwa sababu gani? Sidhani kama wanamjua mahali ametoka, ile vitu alifanya huko. Sidhani kama wanamjua, manake ni mbali kule. Upande wa Thika ni mbali ukilinganisha na hapa Naivasha. Tukiangalia nyuma yetu tunaona kwamba kuna nyumba mpya ambayo inajengwa. Does it mean hii nyumba ama Mwenye hii nyumba hakuwa amekaa sana huku juu tunaona ndo alikuwa anajenga hii nyumba. Okay, alikuwa akifanyia biashara mahali pengine hapo katikati ya maduka pale Kinamba, hiyo inaitwa Kinamba. Na akijenga kwake hapa ni kwake amenunua. Sasa kulienda aje? Maybe unaweza tuelezea, nyinyi kama wenyeji huku mliamua aje lazima leo huyu atoke huku? Labda watu walikasirika sana. Wakaamua sasa kumwangalia na macho makali mawili namna hii. Wakasema sasa leo lazima wamfunze adabu. Ni watu walikasirika, umejua raia wakiamua ameamua. Hakuna askari ama polisi ambao waliweza kufika hiyo wakati? Sasa askari inasemekana anawadharau vile watu wanasema. Mimi nikusikia tu. Yeye tuseme alikuwa rafiki yangu. Ni rafiki zangu hao. Lakini mimi sisemi ati vile mimi najua, lakini vile nasikia watu. Umeuliza namna gani by the way? Nimeuliza, tuliona alikuwa Maanake nimechanganyikiwa. Tuliona alikuwa akichapwa sana. Yes. Hakuna makarau ambao waliweza kufika ili kumuokoa. Oh, mambo ya makarau ati anawadharau. Hawawezi wakakuja. Kwa hivyo hakuokolewa na makarau wakati alikuwa anachapwa leo. Inasemekana anadharau watu. Unajua ukiwa na pesa nyingi hata tunaweza kukushika nyara saa hii kama mnishike. Kwa hivyo yeye anajua kwamba ana pesa. Kwa hivyo hakuna mahali anaweza pelekwa, hivyo ndio watu wanasema. Mwisho mwisho walienda wapi? Maanake tunaona hakuna mtu hapa ndani. Sasa inaonekana vile walichapwa. Si sasa wamesema wawachape ndio wapate adabu. Si sasa inaonekana wamekimbia ama kutoroka. Ndio. Wow, shukran sana, nimefurahi sana. Na mwirori uguo niguo maundu makihana ni wakĩigua atĩ nĩ makĩrĩkirie gũkorwo magĩkĩingatithio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana itũra rĩrĩ, kuona njohi ĩrĩa agĩkoretwo agĩkĩruga nĩ njohi ndũrũ, nĩ njohi ngananie mĩkana, kana ndutĩre mũkana, na anake nĩ magĩkoretwo magĩkua na gĩkĩro o kĩa igũrũ mũno mũno makĩria. Ndiakĩmenya hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na andũ angĩ hihi arĩa magĩkoretwo mehereirwo nĩ anake arĩa magĩkoretwo manyuĩte njohi ĩno na makorwo nĩ muoyo yao. Ngũririkanie niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na tuma na mũndũ ũĩkaine ta Kikuyu Star kana DPP wa Kikuyu Star TV, nĩ tuma na mũndũ ũĩkaine ta Chuma Moto ũndũ ũmwe na Patson TV. Ngũririkanie o rĩngĩ tũhũrĩte kambĩ kũndũ kũĩkaine ta Kĩnamba gũkũ nĩ Naivasha County ya Naikuru, kũrĩa mũciĩ ũyũ toguo ũragĩkorwo ũkĩona thutha wakwa, nĩ gwakanĩte mwaki mũnene mũno, na nĩ thutha wa mũthuri mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo akĩruga njohi ngananie njohi ndutĩre mĩkana gũkorwo akĩhũrwo na kũhamũrithio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thutha wake gũkorwo agĩkĩruga kana agĩkĩruga njohi ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩnina anake a itũra rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.